Thutha wa bũrũri gũtugwo na thinema ya mũnini wa president agĩcenjanĩrio maabitha arĩa makoretwo makĩmũrangĩra a rũhonge rwa GSU na arũnao a rũhonge rwa wathani na namba ya wega-Ruto na gĩkĩro kĩnene, mũnini wa president augĩte atĩ ndereti ya ũrangĩri wake no gĩcunjĩ gĩa ũteti na njama iria itararuta wĩra iria ithugundĩtwo nĩ ang'ethanĩri ake gũtebebia thabarĩ yake ya kũingĩra thingira-inĩ wa iregi. Hii mambo ya GSU na AP na nini ni mambo madogo sana. Tafadhali tusipoteze muda wetu mwingi tukiongea sijui ni GSU, sijui ni AP. Mimi sina shida na AP wakikuja kusimamia mahali nini naishi. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St. Augustine mwena wa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, Ruto erĩte batuni yake atĩ wa mũthingi kahinda-inĩ gaka nĩ kũgitĩra kĩoneki gĩa kwarahũra ũtonga wa bũrũri wa Kenya na kũhe andũ othe mĩeke ĩiganaine ya gũkinyanĩria iroto ciao cia mĩaramano. Wale GSU kama kazi imepatikana ambayo wanaweza kwenda kutumika ili Wakenya wengine wapate usalama. Wale wanasumbuliwa na cattle rustlers, wale wanasumbuliwa na wahalifu, hawa ma GSU wanaweza kwenda kusaidia Wakenya wale. Hawa AP wanaweza kunisaidia hapo kwangu. Na hata ikipatikana kazi ya AP, ikitokea kazi ingine ambayo imetokea ya muhimu kwa Wakenya wengine ambao wako na matatizo, wanaweza hata kulete G4S, wanaweza kunisaidia hapo nyumbani. Kiumia kĩhĩtũku, mũnini wa president akoretwo agĩthing'ĩrĩrio tige wĩra handũ ha kũruta mahĩtia, thirikari ĩrĩa ararutĩra wĩra, mũrũri ũrĩa ũkoretwo ũgĩkũywo nĩ president Uhuru Kenyatta, no kamũkĩrio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, no o rĩngĩ Ruto ehandĩte atĩ ndegũtigaga wĩra atĩra. Mimi si kuchaguliwa kuuza ice cream, mimi nilichaguliwa kutatua matatizo ya wananchi. Kujaribu eti kukwepa na kukimbia na kutoroka ati kwa sababu kuna changamoto kubwa katika serikali, nitakuwa ninawasaliti wale wengi mamilioni walioamka mapema wakanipigia kura na rais ili kutatua matatizo yao. Kama mimi ninakimbia matatizo yangu, mimi nitatatua matatizo ya wananchi namna gani? Batuni ya mũnini wa president ĩrĩa mumagarĩtie mwena wa Bahati ĩmwĩrĩire atĩ gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũkũruta mũgithi wa oreri igũrũ ĩkĩnyitĩrĩra atĩ kĩoneki kĩao gĩa kwarahũra ũtonga wa bũrũri gĩkĩringithanio na cia arũnao kĩao nokĩo kĩraingĩra ngoro-inĩ cia Akenya na gĩkarĩrĩria mathĩna mao na njĩra ya kũmethera kĩhonia. Majaribu ni mengi sana jameni, mliona hata mapepo mengi sana yaliingia Jubilee, tumekuwa na challenge mingi. Sasa yangu nikiwa kanisani ni kuomba mtuombee. This time round hatuongelei kuhusu watu kugawana viti, hatuongei kuhusu watu vile watakaa huko kwa wadosi. This time conversation ni kuhusu huyu mkulima analima hapa chini, conversation ni kuhusu mama mboga, conversation ni kuhusu mkulima vile atauza maziwa yake, conversation ni vile Mkenya wa kawaida maisha yake itakuwa ni bora. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.